makoririkana jori ya Mahenya AGNES TIROP maria matabanitio itura-ini ria Rombo Eldoret county ya Uasin Gishu. Chaburei agathurire icoka ciake atekoinainio ni ndoro ona kana riua inene na atetera thũmbĩ yake mahenya-inĩ ma kilomita 10 eri na thĩ wa ndagĩka 20 na kenda na thekondi 46. Nicholas Kimeri aniwe ũiyũkirie namba 2 gũkũ nake Michael Kibet akĩrĩkia arĩ wa gatatũ. Naguo mwena wa atumia Joyce Chepkemoi niwe hotanire ihenya rĩrĩa arũmĩrĩirwo ni Margaret Cherimoi namba 3 ĩkĩiyũkio ni Nespin Jepliting. Nasema alikuwa ni rafiki yangu pia kwa sababu tulikuwa pamoja kule Olympics. Tulishinda pamoja katika kambi na alikuwa mtu mzuri, mtu mwenye furaha, mtu ambaye anapenda watu. So nikaamua nikuje nikimbie ili nimkumbuke Agnes. Jorua ya Mahenya ma safari lari Frorini Balden Chaja ni thiĩte na mbere na gũcangarĩra mahenya-inĩ ma East African Safari Lari thutha wa kũrĩkia mũthenya wa gatatũ wa ihenya arĩ wa mbere. Chaja anyitĩrĩire ũtongoria ũrĩa araiyũkirie ira na omereria mĩhĩnga mĩingĩ ihenya-inĩ rĩrĩa rĩtigĩte, matereba 15 makĩeheria nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Ũmũthĩ atũmĩrire mathaa 7 ndagĩka 21 na thekondi 17 kũrĩkia mũthiũrũrũko wa ũmũthĩ, gũkũ Patrick Sadel wa Sweden na Ian Duncan wa Kenya makĩmũbuata. Linea Strarom newe otirihete muthenya wa umuthi ari gacũmbĩrĩ-inĩ ka golf ya Magical Kenya ĩrĩa ĩgatiriho muthenya wa rũciũ. Strom agĩire na point 72 gũkinyeria igũtha rĩa kerĩ na rĩu arũgamĩire namba 1 thutha wa kũingĩria mũbira marima-inĩ 54 mathako-inĩ marĩa marathire na mbere mwena wa Vipingo Ridge. Luna Gomez wa Spain niwe rũgamĩrĩire arĩ namba 2. Timu ya Taskana Kakamega Homeboys na imwe cia iria irahotania ngucanio cia KPL mĩaro ya ũmũthĩ ĩrĩa ĩthakĩirwo iharo-inĩ itiganĩte. Taska ihotire Ulinzi Stars na bao 1 gwa kĩbũgũ. Kakamega yahota Mathare United na bao 3-1. Talanta yahota Bidco United na bao 1 gwa kĩbũgũ, nayo Sofapaka yahota Wazito na bao 2-1. Postal Rangers ĩgacemania na AFC Leopards rũciũ, nayo Gor Mahia ĩthake na Vihiga Burret. Hau nĩho tũratirihĩra mũtambuko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho cia mwanya mũno mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Mũrekereri wakwa mũthenya wa ũmũthĩ auma Kevin Kamau na aranjĩra mathaa macio maitũ nĩ twamahũthĩra wega. Ngwĩhoka mathaa marĩa ũgũtwĩhokeire nĩ twamahũthĩra wega twĩna mũtaũri witũ wa Ngari wa Macharia. Nĩ gũkwĩrĩire atĩ nĩ gũkũhe rũgano rwa mũthenya wa ũmũthĩ rwa gũgũteithia hiyo hanini, gũgũteithia ũrĩa tũgĩikaragia na andũ arĩa tũtindanagia nao. Hĩndĩ ĩmwe nĩ kwarĩ na hiti na nĩ kwarĩ na mũrũthi na nĩ kwarĩ na thwariga, na ciothe ciaikaranagia wega mũtitũ-inĩ na matiarĩ na maũndũ. No mũrũthi nĩ wekũagĩra hiti mũno atĩ nĩ endaga kũrĩa gathwariga kau, na hiti onayo nĩ yekũagĩra mũno. No ũkorwo mũrũthi nĩ wĩciragia hĩndĩ ĩmwe gwĩka atĩa kũrĩa gathwariga karĩ. Rĩu koguo mũrũthi nĩ waikaraga ũkĩroraga hiti ũrata ũcio wao na gathwariga gaka ndũgakorwo ũingĩranĩte.